thutha wa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria guthagania mucemanio wa arimi a makorobia kiumia kihituku, na kuria augire riu thirikari yake ni hitukitie kambuni 7 na iria iriguragira arimi makorobia, undu uria wonekire kuhingiriria aguri angi kuhura biacara ino kaunti-ini ya Murang'a. Ala maguraga 40 ni 7 tu maretikira uturiha bei ya githire endagia makorobia kundu kumwe, koguo tugakorwo na ahuria biashara 7 na ici 33 Kakuzi iria arenda gutwara makorobia tondu tuyarenda gutwara makorobia Kakuzi tondu ni cia horo na kou ithu tutigutwara makorobia kou. Thirikari ya Murang'a umuthi ni kuheanite kanya ka muingi kuheana maoni mao iguru ririendekithia riria rithagathagetwo ni thirikari ino mwena wa Kandara. Arimi megucemanagia Kandara Children's Home na kuria gicanjama kiyumiririe thutha wao guthomerwo mendekithia maria mathathauritwo riendekithia-ini riri. Gukire uguo arimi a makorobia, aguri itunda riri hamwe na aria marutaga uboco wao wa oro muthenya wira-ini wa gutua makorobia mwena wa Kandara ni mareganite na riendekithia ria thirikari ya kaunti ya Murang'a, makiuga riendekithia riri ni rikuhinyiriria arimi amu murimi no muhaka heo marua mbere ya temete muti wake wa ikorobia. Yandikite andu 100 tata tukarenda anake a yuthi aingi tukabahe wira tukaruta wira na tutitwatia murimi ono mwe riu Mwangi wa Iria mawatho macio rekira ni twaregana namo na tuiga tutikumenda na hanini. Oho arimi aya maugite matigukorwo makiandikithia thothaiti-ini iria heanitwo ni thirikari ya Murang'a na iria itanya riao ni kwenderia arimi makorobia na kumethera thoko njega, makiuga matire na mwihoko na thirikari ya kaunti ino. Cooperative twamerega na njira ino mawatho maria maraheana ithu tutingihota ku fulfill mawatho mau tondu mena mawatho maritu muno, na cooperative yo kuringana uria turonire na uria tuthomete turona cooperative yo ni yake na arenda kwiguna ewe mwenyewe. Tarifu a good very example, Mwangi wa Iria erire arimi maingire cooperative society ya Iria na turonire araugire ari harimi ciringi 35 per kilo, na since now arimi ona amwe ni gukaya marakaya matirehagwo matiekaga atia. Na kuona gavana wa Murang'a ni ehitite kung'ethanira na muguri o wothe utahitukitio ni thirikari yake, maugite ni mekung'ethanira nake niguo gutigirira wira wa undu na huka. Iyo toiga uguo tukaritu tuhiuka guku out sawa tu broka tu pick up tu tuko tukitho majoya ndiye majoya ni kuga atia kugiria matigaitike tu out. Iro aratwara thiini wa county assembly ya Murang'a iyo ni yake na tutimioi na rucio icio araugite ngari ni kunyita rucio twamwira akageria. Na gukire uguo Kibe wa Sareno ni MCA wa Ithiro hamwe na MCA wa Ng'araria Simon wa Mwea maugite ni megutwara mendikithia maya bunge-ini niguo gutigirira ni mathurimo weru. Na twathikiriria maoni mao na twandika report ni tukwandika recommendation citu tukiuge uria makiuga andu aya itu. Koguo maandikithia mau mari mothe nimo tukuoya tutware thiini wa committee ya urimi na thiini wa bunge kuringania na maundu maria mothe mararirio haha tuka represent maundu maria muingi mauga. Macoke ringi drawing board-ini mete murimi macoke moe mathie gwe exporter macoke mathie gwe supplier moe maoni ma andu acio nigetha mahote guthondeka biru egwitikirika ni kila mundu na nigetha wona yarehwo bunge tumihitukie no ugue hana andu itu ni moiga matiramienda. Handu-ini ha Njata TV kuma Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.